tuma Koro yakwe kaigua wega Inondo muhonokia Ngai wakwa we wamagegania Ngai wakwa we wamagegania Sitoma Waliwa kwa yudu wasemanene Unikile uratu wakumanyo Inesada yudu wakaruwa kuwa Immanueli Ekabu sitoma Waliwa kwa yudu wasemanene Unikile uratu wakumanyo Inesada yudu wakaruwa kuwa Immanueli Kwa kumoni ninewakwa Ikuanete wimwega Yesu Yamarele Umone narosyo Kinyate Kwa kumoni ninewakwa Ikuanete wimwega Yesu Yamarele Umone narosyo Kinyate Mchombo mwadhani kumokia pereria Tiraniria nukata siaku Umagitarea no itani moye Umana ogasiro gosokerera Umana ogasiro gosokerera Tiraniria nukata siaku seimagara Utamuruketia moko igororea Umana ogasiro gosokerera Emangita mwadhani na makemogaga Udenya wetatu Moriokile Akiuma mure Kuona wasani moye Umana ulasiro usokerera Moro nasira Maikio koro Wasani moye Umana ulasiro usokerera Umana ulasiro usokerera Ea dukata siapu seimagara Utamuruketie moko igororea Umana ugasiro usokerera Nidega dukata siaku seimagara Utamuruketie moko igororea Umana ugasiro usokerera Umana ugasiro usokerera Nidega dukata siaku seimagara Utamuruketie moko igororea Umana ugasiro usokerera Umana ugasiro usokerera Nidega dukata siaku seimagara Utamuruketie moko igororea Umana ugasiro usokerera Umana ugasiro usokerera Nidega dukata siaku seimagara Utamuruketie moko igororea Umana ugasiro usokerera Yesu emoyo Yesu emoyo Ekyo dira inane tono emoyo Yesu emoyo Yesu emoyo
todo wemo. Ayapigia Yesu makofi ya juu. Makofi ya juu vizuri kwa Yesu. Jamani
Oi,
ndakwambararia baba ororingi gucokeria ngatho utugine waku Ngai ni tuonete guoko gwaku tukona kirathimo giaku ndakuhoya baba murekera wa mehia maitu maria twikite tukimenyaga na maria twikite tutekumenya ni ndaguthaitha Ngai ututongorie tuhe hinya na umenyo na utauku wa kiugo giaku reke tuikare wega-ini waku ona wa murugu Jesu Kristo reke tuikare tha-ini ciaku Ngai tunyite guoko no tutongorie ni njui tutiikite wega tutirugamite wega njira iria ciagiriire nikio ndoka mbere yaku kuhera na kwinyihia nigetha wonenehe na kwagwo nigetha we wonekane ni rĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya na gwĩtĩkia. Somebody say amen. Asante. No tuikare thĩ rĩu. Wale wako roho ya nyuma mbili zile za nyuma kabisa mbili wakuje hapa. Wale wako nyuma roho za nyuma mbili wako karibu na huyu mdada wa mkolino nyuma kujeni hapa tu kuja wengine hao tu nimesema hiyo laini ikuje hapa. Thank you. Yeah. Shosho ikarathe riu ndona no waruga ega pio no akena shosho hapana imetosha hao wametosha wengine wakae hapo. Yes imetosha. Kuna viti zingine hapa katikati. Salamoi Salimoi kuja hapa. Ni Salimoi ama ni Ero kuja hapa katikati. Ashas muangalie kuna gaps huko katikati. Asilonga seka ile tu kotami sakawe muthuri ekumagara thiko igiri ithatu ri toko ni itimu athecete handu ugakiriririo akimenya mwari hakuhi gutuma thirikari eni mucererio muthuri ni athire ni othire ni aneorire ndatahirwo ni gacungwa tahirwo ni gacungwa ngumutwara thiini nako ndahirwo ni gacungwa riu ndagutoire atia warekereirie muthuri akuo ndauga my dear my sweetie thank you my baby ni guthie na gucoka ndathimwo muno amen ndirikana ndirega kuhemberia uguo nika ona nie ndiagikena nakena kindu wanie ere bore na kindu wanie ina kwatia Gitaga mairaba kindu wanie ye kuma kwi Ngai na switi atino haya no ere baru okay haha no ere baru toina riu hamwire tu ria ni urui no ina gaisi kana rekerere hau Mathani akihura roe na nduandare mendaine ndigienda kurigandira ndimwitaga mairaba we wachana keyboard kedu kuma kwi Ngai na switi atino riake ndimwitaga mairaba kindu wanie keo kuma kwi Ngai na switi atino riake ore raijojoro ndakena ni kumuona ni ndiramumisite muno tadi yake ni uguo ni uguo we na ni uhitaga ari angi muno we mukenetie makuona no murairie mwaki mwakena mwaki no uri okuo no urakana mugeithe geitheka guka ndiakihanya no ndona no ujikariirie andu na ndinakora mathiite ndinakora ugarurite thirikari uri ongi haha yes kijana ni atia kijana kabisa amen kabisa de utuire atia kijana kia kairetu karagaitu ndona karere umuthi gatwarirwo no kugayukanagia na muiritu uyu kandu amarikio no hukiriku kama kubangagira atia no ugayukanagia muthuri uyu ni roho wa kugayukania andu
wetagwo roho wa kwika atia. Thank you kuhiya na atia riu uri mwega uri muhoro uri murugamu biu. Thank you. Muthuri ndoragio kana wi mwega. Aragio kana niki ungiuria ni muthuri ni mwega ri arakwira ni mwega mugeke ate nake. Gugu twaragia cararuko ni mwanyita mundu kuigwa thoni na mundu kuona ni turamuhinga mbia umeja tondu twaragia kirira na kirira niki ni urathoni kirira niki ni wakoe wina thoni ri wambe ukinye haria nja ni tugugwita thoni ciaku ciekatia twarikia maundu maitu ri ni tugugwita niguo yeni mutumia ni woragio kana niki ni mwega ti mundurume muthuri ndigikuria kana we mwega tondu mutumia uragio we mwega tondu twenda kumenya kana ena kahinda nanyita ni mtwaragio go tondu wake tumenye status tondu ni turenda uke kuria thingira yuni kwaragia we mwega ndi mwega ugakira ndugio kena guku tondu mutumia mutumia ekahinda-ini gake ka mweri ndakinyangaga kigongona haha na mutumia ekahinda-ini gake ndarugagira mundu ndarugagira muthuri wake ndarugagira kana ita mwanyita ndarugagira andu marathie nginya bara ni kwiyeheria eheragia agaikara keheri-ini aria angi makoerera wira uriku tondu undu ucio ni thahu ni mugiro ona giti kiria giguikarirwo ni mutumia uyu ekahinda-ini gake ndibatie gugiikarira nginya thiku 7 ithire ni mumenyete uguo na ucio niguo watumaga kigongona giikare kiri kithingu na nikio gatumaga muthuri aikare ari muthingu tondu inginyitana nawe undugire irio na we kahinda-ini gaku ni wathahia riumagariro riakwa riothe rikugwatwo ni thahu na kuria guothe nguthie ngugwatia andu aria angi thahu ni mwanyita na nikio andu mahotagwo ni bara ndungiamenyekire muthuri umete mucii wina mutumia wina kahinda kau wi mahinda-ini macio matumia na ni murakuruhanire kana arakurugira twirio kana uraikarira giti araikarire ndungitikirio thie bara-ini tondu no ukuragwo nwanyita atike kana uragithia aria angi. Yes. Nike ndimwira kirira niki ni urathoni mureke ndimubundithie tondu ni mwaremirwo ri mureke ndimubundi tondu mutumia muthikoragwo nake nyumba taruta roda riu tutwiroda ni mutumia wakwa ni kairitu ni mutumia wakwa riu ni kurugaga aigue maundu ni manja kuhitana atengere gutengera na hau athie arute maundu maria araruta ethambe moko acoke akiandugire irio ni waniniria nanyita ungimenya wina kahinda kau gaku kwanja taya tukoragwo na inyo guku tondu kuria riu mikarire ni yaku nderire geria muno uri ungibamba na kuria mucii ndukageria haria ungihota no riu guku ona ungikorwo we ni ukoragwo na kiugo kiria kimurio muno haha ukinyanga wina kahinda kau ona ungikorwo niwe pastor wakinya wa kahinda kau umaga o pastor ugatuika raia mwema ugaikara kuria kanithoka no uikara nako ndungihunjeria andu ni mwanyita inyue madikoni na madikonesi rio kaigwa kahinda kau gekuo ugathama haha ugathi kuikara ku tondu woka haha hari maundu gwika megutuma andu aya angi tuone thina ona arogi makoragwo muri inyue na nduramenya we murogi riu ukire hana kahinda gaku ni kari manuks uko na mitambo no na muikarite kwina mitambo uko na mitambo ni rarega kuruta wira naigwa no nduri murogi ati ni kurogora roga ni tondu ndui
twajia gathabari twajia rugendo fulani twathie wakora ni twagia na ndiro tondu wake uyu ena kahinda-ini kariku na niwe tutongoretie uguo gutire kundu tungithie kigongona ri ni uthingu kigongona niki ni uthingu no uthingu ukanaga nginya na utheru wa mwiri wa mundu muka taru ingikoma nawe umuthi thaa ici tukome nawe ndingikinyanga kigongona-ini giki nginya nine thiku 7 wanyita nikio muthuri ikomaga ki thingira nigetha mahinda ma magongona ri ndakethahie nigetha igongona riria angiruta rituike igongona ria gwitikirika halo igongona ria angiruta rikia rituike ria gwitikirika tondu mahinda ndakomania nawe na ndoke kigongona-ini kiria ngaririsi roho uria ngakorwo ngirisi ndi kigongona-ini ni roho otharia kumani na hau inyuothe kanitha mugukora no kuhoyana murahoyana na hau mukuhoyana nikio muno twikaga ati tungiona karihia negekika kanitha-ini ithuĩ atongoria ni ithuĩ twanjagia gwĩthuthuria tondu no korwo ni niĩ ndũmĩte kaũndũ kariku unyanjagia gwĩka atĩa gwĩthuthuria hihi harĩ kaũndũ njĩkĩte nĩkuo gwĩtagwo gwĩka atĩa gwĩthũrima ndugakorwo we he kaũndũ wĩkĩte kana nĩ ũthire kwa mũtumia ũyũ akũihũrĩra irio na mũtumia ũcio auma kahinda-inĩ gake kaũndũ kau kanjĩkĩra roho wa kwĩrirĩria mũka wene nwanyita tondu ni roho anjĩkĩra rĩu kumania na hau kwanjia kwĩrirĩria ũ nake ũyũ rĩ roho wake ũgakorwo harĩrĩirio tondu muoroto wothe uma kũgũithia kĩgongona gĩkĩrĩkũ nikio uyu asetirwo ni maroho macio anjugire irio nigetha nyume haha thi haria na ndauma hau ndacoka haha kiria ngoikia ni kiria njoire guku na kiria ndoya guku nikio ngukorwo ngiririsi guku utharia wako wothe ni inyue nguikiria riu mukiuma guku mugukorwo muhiana tucogoo na tumwera tondu mwiri wanyu ni watuika wa gutongorio ni roho he roho waikio na kindu giothe kia roho nikio wonaga muthenya wa kiumia ndungata yothe yarikia kuhunjia ni giragiririo muno kuona andu na munjiguo guo wega tondu ndigucoka kwenda kuona mundu haria ndungata yothe ikiuma kuhunjia yarikia kuhunjia ndikoragwo ina control tondu akoragwo arekereirie roho wake wothe akoragwo anyuitwo ndari hinya ndari no hoti mundu ucio kuthie na muka wene ni ndagika na nuthu na ahunjia ingi magwaga Jumatatu kuma kiumia nginya Jumatatu niguo ahunjia ingi magwaga tondu hingo makorwo manyuitwo matire kindu riu kuringwo ni aringikaga rai ni mwaigua andu itu naigua Joeli riria ngagukora haria wikarite na andu ate maroka kunywa na Sunday kana nyumite service ugathie nao ndeithiai no ahunjia ingi matiendete kuga uguo riu ni kumwira ndeithiai hote gutungata tondu gutire mundu kionje kiotungata kionje kia Ngai ta ndungata ya Ngai ari wonje muingi muno ona andu aria aganu muno makorwo mari ahunjia ndungata cia Ngai nyingi nio makoragwo mari aganu na mbawa tondu arikia kuhunjia kiria giothe ngwaria kana uria wothe ngwika ibada ria nguruta ni kunyonga muranyoka ni kunywa muranywa ngirikiriria haha service ira ngirikia ngithi haria ri ngoragwo ndikimubebe gitari kindu riu hingo yo ono ukunjoya na kara tanyita ugo na kara ukunjoya na kara ugo na ngukuma thutha ta kigege o kuria ukundwara no kuo nguthie tondu ndiri na hinya roho wakwa ni munyuire wo nikio Jumatatu muhunjia mugi athiaga kirima mwathani agocwo Jumatatu hingo yothe muhunjia mugi na uwi Ngai athiaga kirima nigetha athia kongererwo hinya no angihitia ikare mucia nje korera hau uguo na kwina kameidi nyumba iyo no karihitũkwo nako
no karehĩtũkwo nako na hau niho igua mũhunjia fulani aranyitirwo na mũtumia wa kanitha, aranyitirwo na maidi, aranyitirwo na ng'ania. Ti kwenda gwake, ti kwenda kwa mũhunjia ũcio. Nĩ mũranyita hii? Nĩkĩo wonaga ndiendaga kuona mũndũ na no njoke ũngore harĩa ngũcokerie kĩndũ kĩũru, tondũ ona gũkũruma nĩ ngũkũruma na ngwĩte nũgũ nyingĩ mũno, tondũ hingo ndirĩ mũhunjia ndĩkĩmũberethi gĩtarĩ kĩndũ. Ciugo iria ngũkũrekereria nĩ ũgũthiĩ ũkĩũragia mũndũ ũcio no wa Ngai, ndĩ wa Ngai no ndĩmũnyue. Rĩu gũteithia ndungata ya Ngai kũrũgama, tiga gũthiĩ kũmuona rĩrĩa auma igongona-inĩ. Rĩkanĩriai nake haha, tondũ haha niho njĩtagĩrwo apostle. Haha niho njĩtagĩrwo kĩ? Haha ni office ya apostle ĩrĩ. Twathi office ũcemanagia na mũndũ ũtagwo Mr. wa Rũingĩ, mũndũrũme ta mũndũrũme ũrĩa ũngĩ. Rĩu tondũ tarĩ mũtumia ta ũguo nyorokire, ũngore harĩa ndĩ Mr. Ndigũgwĩka ũguo na ndĩ kĩonje kĩao. Nyinyi nyumĩte mũhĩrĩga wĩtagwo kĩonje kĩa andũ arĩkũ? Baba gukarĩ na atumia 39. No anyita baba arĩ atumia erĩ arĩa tũĩ, no twaiguaga itũũra-inĩ nĩ ũkũigua hau na hau na hau na hau. Nĩguo nyumĩte mũhĩrĩga ũrĩkũ wa atumia aingĩ. Rĩu ona ingĩũka ngũhikie ũikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ nyumĩte mũhĩrĩga ũcio, thakame yakwa nĩ ĩyo. Rĩu nĩ ũkũbatara ũndeithĩrĩrie kũrũgama, ti kũhũra, ti kũnjĩta ngoma, ti kũnjĩta shaitani, ti kũnjĩta mũmaraya ũcio. Aca, ti kuga nĩ ndakũhingĩria ndikwenda maũndũ maku. Aca, ndeithĩrĩria. Ndĩrabata kũnyitwo guoko, ndĩrabatara gũtirĩrĩrwo. Nĩkĩo hagĩaga na atirĩrĩri. Ti gũte mũndũ, ti kũnjĩta shaitani, ti kũnjĩta ngoma. Nĩ kũnyitĩrĩra, tondũ karoho karĩa ndĩnako rĩ, ũngĩrũgama ithenya-inĩ rĩa karoho kau rĩ, nĩ karoho kau nĩ gakua. Nĩkĩo tũrenda ndungata cia Ngai ciĩtagwo ahoi, na gĩthũngũ tũmetaga intercessor. Intercessor marũgamaga ithenya-inĩ rĩa andũ, ithenya-inĩ rĩa kanitha, ithenya-inĩ rĩa wĩra, ithenya-inĩ rĩa mũthuri, ithenya-inĩ rĩa mũtumia. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩtiria muno muno gwakinya nĩ gwaka. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩtiria, gũtirĩ mũndũ rũme ona ũrĩkũ wĩ thĩ ĩno ũngĩhota gwĩtiria mũndũ mũka o wothe. Gũtirĩ ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ona cũcũ ũyũ angĩũka haha ainie irinda rĩake ũguo, ainie ndĩ mũhunjia ũguo ndĩhiana, ainie irinda hanini, nĩ ngwĩkora nĩ ndanjia kũhehenjeka. Gũtirĩ mũndũ mũrũme ũrĩ thĩ ĩno ũngĩhota gwĩtiria atĩ uge mũndũrũme wakwa nĩ clean, nĩ igana kwa igana, ndaumaga nja. Gũtirĩ. Angĩinĩrio ũguo hanini, ainio gũthiũrũkia ũguo, nĩ ũguo. Nĩ mũranyita? Pastor mũthĩ nĩ agũire? Pastor nĩ agũire? Mũthĩ ndĩ pastor kweli? Ni mkimenyerete ndugu na madada, leo tunaenda kufungua waraka wa Galatia 5 kutoka mstari wa 2, na neno linasema hivi. Mwana ni agosho niguo kigongona kirugamaga kumana na andũ. Kigongona gĩkĩ ti kigongona kaha nĩ njakĩte ngaharathima ngahatua kigongona, no kigongona nĩ niĩ. Mũranyita? Kigongona nĩ niĩ na inyuĩ mwĩ haha. Ũguo kũrũgamia kĩndũ kĩu tweta kigongona, no nginya we na niĩ tũteithanie turehe ũthingu wa gũtũma handũ hagĩre. Wagĩrĩrĩku na wĩigĩrĩrĩku wa Ngai ũrũgame na ũrũgame na njĩra iria ciagĩrĩire. Mwathani agocwo. Nĩkĩo wonaga itũũra rĩngĩgĩa na waganu, itũũra rĩu nĩ rĩrĩ mahũra. Kũndũ ta gũkũ kũngĩgĩa na mawaganu, kũndũ gũkũ nĩ kũgĩaga na mahũra. Ũgakora nĩ gũkũgĩa mĩrimũ, nĩ gũkũgĩa ũthata, na nĩ gũkũgĩa
ciagago ukaingira kigongona ta giki wakora kihurite uthata gutire mundu wika wira gake karugamaga gutire mundu wika undu gake tondu ni wathatire na ungithata wira waku ni wathata maundu maku mothe ni mathata maundu maria mothe ni marugama ugiaga na uthatu wa mwiri wauma itura ugiaga na uthatu wa ki mwiri uthatu wa mwiri waingira niki uri mutu kwetha tumia taru guku kwina atumia aingi haha gicunje kia 99 mutiri ahiku na gicunje kiu kingi tugayanie kia 100 ukigania maita meri kuri atumia ahiku guku noti ahiku na cia ngeni ahiku kuri atumia ahiku noti ikire ni jangiri no ritwa kuri athuri meguku ni mahikanitie no matihikane iyo niyo gicunje kiu kiemwe ari igana kwa igana no 99 mweguku mutiri na athuri na muhujia wanyu nake ri ndari nake ndari na mundu alafu muhujia wanyu ri aumete muhiriga-ine watumia iki riu ndacuthiriria haria ngona mutumia uria ndacuthiriria ngona uria tondu he roho waragia thiini wakwa urandwarariria kundu kuu nikio ndirabatara na nikio wonire ndacagura thuri taya na turi aria murona mekita ngorino na mekarite kiundu tondu ni ndathurimire mitugo yao ngiona aya no mandirire no meke atia no man ngithie ngimatwara keheri ngimeranie thina wakwa ni aka kindu kia mbere thina wakwa ni ki ni aka ndio ndona thikati ni nyina inaga maguru ranjita niguo ndamerire ndona thikati ni njikaga atia maguru makwa ni mathiraga ngirithi kicoka ngimera gathina kangi na kangi kimera gathina murugamire ithenya-ini ririku mudiirire haria hothe ndathi mukarugama mukangi mwona ngithi kugugu mukari mwona no nginya ingia maumbureire nie hiana atia ni mutinaga akia ikini manjete muno tio manyendete ni kiroho kira githiini wakwa nikio kimagucagia ndona nginya kuri atumia akuru haha manyonaga makanyenda netiguo netoguo ndari na itheru mutumia ni anyendete muno ithe tiguo tarugama na iguru rugama mutumia anyonaga agakua icere uyu nginya ni andugagira gatheri akandehera wamuria niki gitumaga undehere gatheri nie ngwendete ni wonje uria uri thiini wakwa ti mahitia make ni muranyita riu ni wonje uria uri thiini wakwa niguo uramugucia onake ari mutumia mukuru bado akona tall dark and handsome na ni mutumia ke ni mutumia mukuru kana tiguo mami detiguo yes na kinya ni amokona igura kiuga nie ndikire ndege mwathani agocwo riu tutangihota kumenya umenye wonje wakwa na ni menye wonje waku tutingirugamia mucii muke guku kanitha no ni mubati kwamba kumenya apostle wa guku ri wonje wake ukorogo uriku wakora ni thikati ukirage mibuto ugiuka kunyona tondu waingira na haria waikoro kiu nikio kihumo giakwa niyo thakame ya gwitu no ndikunira ritho ona twina mutumia twina ututu ni mutumia akwa na ukorwo ni kuhituka urahituka tugukorwo turorete uguo no ritho riha ti kwenda gwakwa na ukikirora ri wakwa nake uyu ri nake ni raikia ritho gaikio uguo mugithi kurora na karora na kungi ugicokia wakwa murora sokana kungi tondu hari na wonje urarehwo ni kiroho kiria giathaka mutham ukwanyu mundu gwitwo Jesu ri Jesu aciaritwo muhiriga-ini wa Abrahamu nake agiciara u Isaka nake agiciara u Jakobo nake Jakobo agiciara u
Juda wanyita kuma muhiriga wa Juda ugokora muhiriga ucio niguo Jesu aumite nikyo tuga murothi wa Juda Dathime shoka kirira-ini kia Jesu iciariro-ini ria Jesu guciarwo gwake aumite kihumo kia Juda. Juda aciarire ciana ithatu. Murio wa mbere akihikia mutumia wetagwo Tamari. Tamaru mahikania murume agikua nake papa wao Juda akiariria Tamaru akimwira koma na muru wa nyina na muthuri waku brother ya muthuri waku nigetha umuciarire ciana. Ni muranyita no ririkana Juda ni arathiirwo ni ithe Jacob akiro muthirimo waku ni uri na uthamaki ucio mwaragia wa thayo waumire muthirimo-ini ucio mwathani agocwo. Jesu mundu gwitwo Tamaru riria aituirio akiro akome na mwanake wa kere wa Juda tondu mwanake wa mbere wa Juda ni akua nigetha uyu wa kere aciarire mwanake wa mbere nigetha kugie na muthamaki uria warathitwo ni ithe wetagwo Juda. Uguo kiria macaragia ti waganu macaragia wiigirireku wa uthamaki kuringana na muhiriga wao ati mwana wothe uri gutuika muthamaki no nginya angitanio na mwanake wa mbere tondu uguo niguo watho rauga mwathani agocwo. Mwanake ucio riria aiguire ati ni egukoma na mundu mukoyo na mwana uria eguciara ndegwitanio nake egwitanio na muru wa nyina aitire mbegu ciake thi. Ngai akirakara akimuraga. Nimuranyita uguo Ngai akirakara akimuraga. Uguo andu aria maitaga mbegu thi aria mekaga masturbation iri mundu muka kana mundu rume wakorwo wanaita mbegu ciaku thi uri mundu mukuo kiroho. Mundu wothe wetagwo wa masturbation ari mundu muka ari mundu murume wakorwo uitite thi kana ugahuthira karatathi kira tuhuthagira tugaita thi tugathi tugaitana haria githaka-ini turi akuo tondu ni undu ucio ndukenagia Ngai. Mutumia ucio mwanake ucio nake mwanake wa keri agikua gugitweka kana ga gatatu ni kanini no karekirwo gakure nigetha gagakoma na mutumia uyu nigetha mwana uria warathirwo agaciarwo. Roho uria woraga ciana ici ri ndira gukuonia roho ucio ndirario horo waguo. Roho uria woraga ciana ici ri waumire hau ugithie kwi nyina wa anake aya ukiuraga. Muthuri agitigwa riciko andironire ni roho ukoragwo thiini ucenjagia position. Ni roho uingiraga ukaingira hari mutumia uyu muthi ukaruta wira uria ukwendaga kuruta uri thiini wa mutumia uyu warikani na mutumia uyu gakorwo nie ni ndirenda guthi haria mbere urugaga kuma hau ugoka kuri nie ugatwarana nani ukandutithia wira uria umekwendaga kuruta. Roho ucio woragire anake aya eri roho ucio ukiruga ukiingira thiini wa mutumia wa Juda. Mutumia wa Juda agikua. Mutumia arikia gukua roho ucio ukiuma thiini wa kiimba ukiingira thiini wa muthee wetagwo Juda. Juda akinyitwo ni roho tondu mutumia ni akuire akinyitwo ni karoho korugari nake akenja gukengeta ta nguku. Ria roho ucio wamenyire muthee ni anjia gukengeta ta nguku uguo ni arabatara nguku angikinya. Ni muranyita ni arabatara ki nguku angikatia angikinya. Mutumia uyu ri woraga ciana igiri ri roho ucio kiuma kwi gathuri ukiruga thiini wa mutumia ukira mutumia wihumbe na wihumbe wega undu utekumenyekana. Wihumbe na wihumbe wega ni roho mwe uria uragire ciana ni waruga ni woka kwe nyina woraga nyina ni waruga ni waingira gwe muthee ni igwa mwiri wake wambururuka. Muthee roho ucio kimwira atiriri thie haria magomani-ini manjira guikare hau ndungiaga kamumaraya kamwe hau
muthe agethie nginya magomani-ini ma njira na igwa roho no amwira ndungiaga kamumaraya kamwe nake mutumia Tamari ri nake roho o ucio ukitiga kamuthe haria ugiuka we Tamari ukira ka Tamari wihumbe maundu ni mega riu tondu kiria kirenda kuragwo ni kindu kimwe ni roho mwe urathaka na andu acio othe na ukinyirite kiugo kia mundu gwetwo Jacobu mithirimo yaku ni ngaruta muthamaki uguo kiria kiruithagio wakinya ni magongona-ini macio ma miri ma gukomania ni hari kindu gikoragwo gigikinyirwo hari kindu gikoragwo gikirwo nakio gukomania na mundu gitikoragwo gukomania na mundu gucamania na mundu muka Nairobi no kamwenda na mukendana nake gutikoragwo gucamania aca ni hari roho uraria hihi ni roho wa gutuma muthie na mbere kana roho wa guka gukunina nikyo wiguaga mundu murume angiakomire na mundu muka ndetikagirio athie igongona-ini kana athie uthinjiri-ini o wothe kana athie mbara-ini tondu ni angiatumire ita riothe rininwo tondu karoho karia niko gaceraga gagathio na mundu gagaita-ini tondu arendu akue roho cio atwarire ita nigetha ita riu riuke rihurwo riharaganio na rithire katumia karia gakihumba nguo gakikira buibui gagithi gagikira gagikora muthe handu ai muthe nake angethetie muthe akimuria muiritu uri mwega ta imagine mwana muturanitie nake nyumba uramugeithia arakwariria no ndungihota kumenya uyu ni muka wa ariu aku eri ndungihota kukaura mugambo tondu roho ucio ni urahota kugarurania maundu roho niguo umaga kuma hari uyu ugathi hari uyu na roho ucio waingira thiini wa gatumia kau gatumia karirie muthuri akigwa ngirigi ciothe cia maguru mahindi mothe makinje kugamba akigwa kiundu kiho kinyitaga mundu agaikara uguo angethetie na kiria angetheirie hatiri ni twathiaga mbari mwe tugakora kihiki gikoragwo mbai-ini hau gikoragwo hau gikarago ro uguo waingira hau andu ngienda gukiariria ni uria gigicongi no wakunda mucuba omwe wakunda wa keri ukona nikenja guthakara wakunda wa gatatu gigathakara wakunda wa kana ugagita bebiuka wakunda wa gatano ugekora rumu nako riu rucini wokira niguo rigagwo atiriri ukuma atia tondu ni kiroho kiingiraga gigakunyita ukaremwo ni gwika na roho ucio ukaga riria urenda kuingira ugaceru-ini waku utaimaga o riria urenda kuingira ugaceru niguo kiroho giukaga ukona na muhiki agagwitikira muhiki uraturite akuregete muhiki uhuthirire ngiri ta 100 ukimuthaitha no wakinya ni hingo rathi gutonya destiny-ini yaku kihiki kiu niko kirehage nginya hingo wona girakinya ngogotaga tagituikite center boroti ogioke na wakiorio hanini kai haya we serious haya no wende mundu tanie kai nitamakadireciragia na unyende kai na niguo magai na niguo gwetigirite ndurite magi nguonaga ngaigua kaka gugwitigira hatire roho ni uramenya ni ukunyitire na yana mwenda wanie no nutaki muthugira ita kona thimu ya mukangu ikirira ukameka shu kamehoria karira ringi shu kandikirwo message tutumire mbeca cia kuria kamera ubwa ewe uthio hure umaraya kuria huraga umaraya rocio ukajia kugutha gwaku na rocio niguo ureterwo ndiru ya guthi kuruta kabiashara fulani roho ucio gakunyita gitumia kiu gigoka mathani rocio kamuthe gana kihiki muhiki mutumia uturite akurugeire nyumba tondu niwe wagitigirwo kuu akirugira muthuri uyu ndahotire kumenya thauti ino ni ya mutumia wa ciana ciakwa akira muhiki riu maundu makwa ri ni ukumarora wega muhiki akimera Tamari kwenda atia muthe nie ndiendaga maundu macio muthe akimera nawe nduramenya na kamunda karia karia kienda
kau ona bonus ira kiuma rucio kakariki kao gutinda maundu maya we kire kaire tukega we muhikini aramenya uyu ni father in law no father in law daramenya uyu ni daughter in law nona roho ria uthondekanagia maundu roho ukacenjia muthe kam muhikia kimura ni ndagitikira kakiri oro uguo okay nani no ndirakenda gathabuni ga gwithamba na kimuthe akime no gathabuni tu rake ni akiri ni kitonga gia itura naigua mundu ria wetagwo Juda gatari nie muthamaki na nini ni jiaraga muthamaki ni ndina mbegu ya muthamaki mwathani agoco kamuthega gikiro riu nigo gikunengera murigo ii ugukinengera ki amira acia ndire na kindu nguite riu ndugikate muthiki akimwira gikio nguoi nengera kiria wina kio nengera kiria wina kio getha uthie utumane kiria urenda kunengera ngucia muthea githire muhuko gucaria kana he kindu akimunengera muhiki akimwira acia tie gutindo kinoga tanengera mukwaje ucio nengera muthegi ucio akimunengera muthegi akimwira ona gicuhi kiu wikirite ri ndunengere ikiri kiega igwa mutumia amurika muthegi na amurika ki gicuhi ri niki ni kirikaniro gicuhi kiria gitao kindu gitagwo gicuhi gwikira gicuhi umuthi uyu ni twagia kirikaniro nawe naguo muthegi ri ni uthamaki uguo muiretu uyu agetia muthegi na agetia gicuhi etagia kirikaniro na agwitia ki uthamaki makiingira na hau tumaigoya-ini na akirikia roho uyu ri no ikubanga maundu tondu okira kirenda kweherio ni gutigatuike ni ciana ciarehe mbegu no tondu ni hari mugambo wa Jakobu iguru ria muthuri uyu ni akaruta mbegu igathamaka mbegu yo mugambo wa muthuri uyu ukirugamia mbegu akoma na mutumia uyu mutumia yoko nacio mbegu cia mutumia ni ikwihariirie ciuka cikiringana ka hau niho mundu anyitagirwo ni mutino ndurehariirie no gacamania kimundu tumaigoya-ini rirengere ukaigwa ne gatonyire ugathi kwi ndagitari ukamwira reke kaume ndagitari agakwira thakame yaku ni very weak na mwiri waku ni very weak unginyua dawa urute both of you ni mogukua riu akeja haleluya rimai konto yasa rimai raina la karina mosaya rina baba ninafuga huyu musea asiwahi kuona ni miba afikiriage ne jokade na cionda mana ni agoco kamuthuri gagethie na gakirikia na gakiumagara na gagitunywo muthegi gakinya kuria gakira murata we wetagwo Abduramu akimwira oya mburi eno ii hari kahiki ke hari amang'etho ii gaikareire hau ii uthio gatwarire mburi eno gakunengere mukwanjo na mbete Abduramu abata hau ri akorire gutire muhiki akiuria guku ni kuri muhiki mumaraya ii akiro itura riri ritire riagia mundu mwitanitio na mumaraya gutire kwagia tiari ukuri ati kana nionekete itura riri ritu no igwa mubango wa roho karoho karia uria karabanga maundu gakakubanga riu ngikora pastor ni agwire ri tia kumuhura ni gucorerwo acoreirwo na ndanacorerwo ira acoreirwo ta miaka 5 kiroho na imagine ihuria mbere ria mwanake ri komania ria mbere mwanake wa mbere agikuari mwanake wa mbere wa keri agikuari na mutumia ugutura kunginya mutumia muthuri akweri ni miaka ta igana itita miaka ta 10 o acoraga o macoraga marho o gakaroho gagacoraga getereire mahinda maria maguconorithia muthuri uyu betereire mahinda magutuma muthuri uyu agaconoka bete ni athie muthegi ni wathie gatumia niko kau gakeinuka mucie kaino kamucie gakiruta buibui gagikara muciru garacothiriria gethe kamuria baba kote kamuthegi waku uthire ku amina da utigana haha kwa Jona niko tukuria kaburi ndarigano
kamuthe utamekera gicuhi giaku baba kagura thiri atia ana kenyumba tarekethie ngarore nyumba akathia gathakaga no to ni aramenya ri Abdura ni aguthio kena gicuhi ri muhiki ikarite hau to ni aramuthimira arenda kuona riri guguthia atia ni aramenya gathuri gatiramenya ndeto igwake nyumba ni roho mubange ni roho urabanga maundu maya Dugeciria ati kioka kuhoya atereke tuhoye nyumba yakwa ni gwite ni ndiramenya ni ate turathi na mbere ona maundu makwa ni mahitanite aca reke tobe tutwirie roho ria upariti nawe no korona ndui tondu gathuri karakimenya ni gakoma na mwari atiamenyire ni mwari gakoma nake gecirie ni ngero mwathani agocwo na ngero ni atemithitie itumbi mbegu yaingire gicarikia na ihure kenja guteke rikenja guteguo no menye Tamari aigitwo kwa muthuri uyu Juda etererio kana karia kanini kahekara kanini ga Tamari na hari gakure nigetha gakaruta mbegu mutumia gakoma nako nigetha mbegu ya guciara muthamaki iki atia iciaro Tamari ihuri atenguo na ni arehariria muno ni araritindika ginya gekira topikini tunyamu twa twikaga twitagwo topikini ni topikini twamuikiraga twamuhaga mutwe tunyamu tu uguo agekira nigetha kanyamu gaka gathiga gikagia nigetha tondu mission-ini ari mubango-ini ari arrangement-ini agaikia ginya kariaga boco itari heu nigetha ahohite na etukania nanda ekaibaiba niho Juda erirwo ni atumia Tamari uria turamuona ucio hiena ukorwo ari muritu aca wakwa agikorwo akomete nau gwakwa niye gwakwa arehe umaraya gwakwa magithimira wiki ingi yakeri makiona ai riri ni riaikia nguo na muthuri agicothereria kerera agita muiritu Tamari toka uguo ndirona neguo ndona Juda tari tuthe turia tutongu twa itura ati niko gatongu biu na gathia na pick up itari maguru mamwe tutoka tuthiaga uguo itura reure uguo ndirona neguo kana maitho makwa maraira akimwira nie ndiraria nawe kamuthe kaigua uguo gathire gagita kiama kia athuri kiama athuri taya na kimwira nie gwakwa uria ndiracuthiria nitagutonyetwo watonywo atia mwari muiretu uyu ndatigiirwo ni ihii ciakwa ri ndona te ihu ayo mwete haha angigia ihu atia angiagarara atia kiu nikio gitagwo kiagarari agiagarara atia Juda niwe wari ciamani wa nyumba 10 akiuga ni arehoragwo no cio muhirite ihu oragwo oragwo no cio muhirite ihu niwe watuire cira wa mbere na gukinoro hiyo mwingi agitwo ndundu-ini etwo ndundu-ini agioka akiorio ni ihu enaryo akiuga ndi naryo kiorio ni riao rugamai haha ni mukunjitikiria ndagika 5 nginya nyumba njuke akethio nyumba tuthe tutu ni nyu ndirera kunianaga indo cianyu ni icio cigatuika kioho kianyu thie kundu tegutiga evidence ndukanatige evidence handu Mathani agocwo Tamari agigioka na muthegi uria wohete na mbete iria miohete wega agikinya hau agikirugama akiohora mbete akiuga mwene mbete no akiohora mukwanju akiuga mwene mukwanju uyu ona ndararia Juda ri akirora iguru akira Ngai aturathi no ndonyerere na guku thi tondu niene ni mutui wa cira niene ni nduire cira andu mekwo uguo marengwo mundu uria wikite uu ekiatia
na igwa roho uria ubakaga maundu ti andu makoragwo na mahitia aca ni mucoro wa roho na roho ucio wanjagia nawe ona utanaciarwo nikio urona Ngai akigitira mundu gwitwo Jeremia akamwira ona utanaciarwo ni ndakui na nikio ndakugitirire ngigwitiririe maguta na ngikwamura nigetha ndukananyitwo ni thu na nikio kwibata aciari mukarathimaga ciana cianyu mugaciaragiria kirathimo tondu kwariria ciana cianyu kirathimo hari wirigeri mwamairigira nakuo uhoro cio korwo ibuku ria Genesis 38 kana twandike uhoro wa Tamari leo mundu gwetwo Juda agikiwa atiriri kaini waganu wakwa nie batio gukua no ndagikuire riu ni ruo ruruka rwa mundu gwetwo Jesu Jesu uma handu hari kuri auma hau ri magiciara twana twiri kamwe gegwetwo Perezi na kadaka gegwetwo ku Zera twana twa mahatha ririkana nyumba eno Jakobu maciaritwo nau na Esau twa mahatha oria twana tutu twaumire Perezi na Zera ogwo nogwo Jakobu aumite ogwo hari kindu kiumaga muhiriga wanyu thutha hari kindu kiumaga family yanyu kuri roho wi kwanyu utagutigaga utakumaga thutha nginya riria ukaunina tondu waingira thiini wa ibuku ria Mathayo imwe yaragia uhoro rwa muhiriga wa Jesu tani twekirire Mathayo imwe na ihenya gwonia maroho macio ria marutaga wira uguo ti ikuhura ni mwajigwa na tusikado ti ikuhura muno hoerai tusikado tutume naigwa Agnes waigwa tusikado niope Grace waigwa tusikado usinipige ni kuria nyumite naigwa ni muthuri wetwo Juda mwenye nyumba 10 chairman wa nyumba 10 ginya ni atuire cira auga mundu mukocio ri ndari make kwariria no gutema mutwe hatiriga na mundu uri umuhirite na kiarengwo mutwe ene muranyita maundu macio na muthia agathiururuka hau itura-ine akiuga anakemeko tahariria ihararia hiyo no jagiri ndigũka gũthũkĩria mũciĩ gũkũ no jagiri wari ndio jagiri ũguo andũ angĩ matuorotaga na kara ũtarora ndakuorota njorotetwo nĩ cigana watigithie ina inyu atĩ tũrahĩtia nĩ tũrehia ona irio ehie tũiganane akondo ngĩhota kũnjiguĩra understand rũgano rũu ũmenye no njĩkĩrwo mũtego hiũkio ngĩhiũkagio kinya mutumia ni amaka ya aposto ati okahiokio ati maya ne maandiko makonie ruciaro rwa Jesu Kristo ne maandiko makonie ke ruciaro rwa Jesu Kristo niguo marauga akauga atiriri mũrũ wa Daudi mũrũ wa Ibrahimu oimire tuthi na mbere na tuthi na ihenya maya ni maandiko makonie Ibrahimu ari ithe wa Isaka nake Isaka ari ithe wa Jakobo nake Jakobo ari ithe wa Juda riu tukwanjia gutarira hau nigetha wone roho ucio ukaga uharaganagia muturire wa mundu miaka igana uharanagia kioneki kia mundu thikũ cigana wahĩngĩcĩrwo haha rĩ ugacoka kũriũkĩra kũ tarĩke tuone mundu gwetwo Juda ndanaciara muthamaki uria arathĩirwo ke tuone muthamaki agoka rĩ Ibrahimu ari ithe wao wa Isaka nake Isaka ari ithe wao wa Jakobu nake Jakobu ari ithe wao wa Juda riu tuthi kwe Juda ni na ariũ a ithe tuthi na mbere twendere nake Juda ari ithe wa Peruzi na Zera ciana ici cia nicio cia Tamari riu hau niho urathi wa papa wao Jakobo wajia kurutira wira riu tuone aria nyina wao ari Tamaru riu tutare Perezu uniacera mwana wa mbere ugo 1 Zera na Perezu ni 1 2 Perezu ari ithe wa Heroni uga 2 nake Hezironi ari ithe wa Ramu twende
kule. Na Keramu ari ithe wa Aminadabu. Nake Aminadabu ari ithe wa Nahashoni. Nahashoni nake ari ithe wa Salimoni. Nake Salimoni ari ithe wa Boazu. Uria wari nyina ari na Rahabu na Boazu. Ithe wa Obedi. 8. Uria wari nyina wa Ruth. Wewe. Nake Obedi ari ithe wa Jesse. 9. Nake Jesse ari ithe wao Daudi. Mwana uria warathirwo oka ruciaro-ini rwa kaigana. Oguo roho uria ni wahota gukomia generation 10. Urathi waga kukiganira generation ke. No urathiro ni ugaciara muthamaki. No muthamaki ucio agaciarwo ni ruciaro rwaku rwa 10. Cioneki ciando ciorire ni undu oguo. Na roho uyu ri nduri thoni. Ni roho moru tondu niwendire gukinyira nake Daudi agiciara Jesu. Nake riu ri Jesu agimarari athi handu hari tumai akorire u. Akorire mutumia Musamaria mumaraya. Nake mutumia Musamaria kuma hingoyo endirira Jesu ndatiganire na Jesu. Ginya ayuka akeheria arutu wa Jesu othe agitugwo bica-ini. Roho uria wa umaraya wa family yao. Roho riku uria wa family roho uria uriaga kwao. Kwanyu ni roho riku muriaga. Muriago ni roho riku. Jesu ni tuona ariago ni roho wa umaraya. Nikyo ginya gatumia kamu mathutha. Nikyo ginya gatumia gathi kagura maguta magoro. Uramenya maguta maria magurire ni gatumia kau magoro. Nigetha kagure maguta gekiri atia karutire ku mbeca. Igati atigire Jesu ro hau. Gagithi gakihituka na imundu 2-3 cina mbeca. Gakigura maguta gagiuka namo. Oro uria wake. Gakira Jesu ni ndirenda gugwika massage. Jesu kuria kwa Jesu matiekiraga ki mivuto mekiraga nguo ta ici. Gakiharukia mutwe na kuu mivuto kuu gikuo-ini. Gakianja gwika massage na njwiri. Mundu gwitwo Juda agiuka akimwira aca we maguta maya no twendie. Ija kiri mbeca murathukangia mbeca niki. Ni kuona onire kuria mutumia arorete. Ti maguta ari na bata namo magite magatha makiba karuta mbeca. Jesu ndarigaga kiama kia mbeca. Gikia makia na maguta Jesu na ndari mundu ucio wake ri kamunyarara niki ati ndangihakwa maguta magoro. Ni kuona onire kuria kimutumia kirore. Roho ria wa kwao no amukora ginya Jesu. Mwathani agocwo. Hihi no uhotete gwitiria roho wa kwanyu. Tondu roho uyu ndomire na Jesu na ndomire na Juda waumire na Jakobu. Jakobu ahikitie atumia igana. Ari anyina eri na tumeidi twao. Mundu ahituka na iritu akumweri. Ni mundu muhuthu ucio. Na akoya tumeidi twao tuothe agatunganiriria tugacoka tugatuika ni muhindi o mihiriga 12. Coka gwethutha kwa Isaka. Coka gwethutha kwa baba wao. Baba wao ni akoma na nginya na meidi Abrahamu. Roho uyu ndumaga haha. Roho ucio uraruwa naguo ndumite haha. Roho ucio umete kuraihu. Nikio uranidi urekanithio thi wa kirira. Urutwo kirira kia maroho mauparitaga atia kwanyu. Na muringagirwo ha. Family ino ya Jesu yariga ongerera kuma kure mabatete uguo. Mari na ikuũ cietagwo premature. Kwa guothe muhirigo ucio wothe wina ikuũ cia premature. Tondu kundu guothe kwina roho ucio wocangiri ucio ni kuri ikuũ cia premature. Ciana cikuaga ire nini. Gutire mundu taku wathi kwa Boazi ni gukuithetio, wathi kwa Abinadabu kwa Saramoi guothe ni gukuithetio, kwa Daudi ni gukuithetio, kwa Jese ni gukuithetio, kwa Juda ni gukuithetio, guothe mokite makwite tondu ni kuri karoho karagia thiini wa nyumba iyo. Halo. Twi hamwe. Mwathani agocwo. Mutikirathimo. Toria mundu ucio mwinake hau. Ni roho rikwaragia kwanyu. No mwire njira tuma, njira ma. Mwire ndiguthi kuga, mwire ndiguthi kuga njira ma.
mwire ndigũthiĩ kuga wewe wĩkĩonje tamuria wĩkĩonje kĩao mwathani ago nĩ mwaigua kũrathimwo nĩ waigua ta arathimwo ũmũthĩ hau nĩho anjĩrĩria kĩrĩra gĩaku hau ũtanoka kũigĩrĩrwo moko rĩ ũtanoka gũitĩrĩrio maguta rĩ ũtanoka kwĩrwo kũrathĩrwo rĩ amba wambie kĩrĩra gĩaku wĩmenye nĩgetha ngĩaria kiugo kĩrĩa ndĩraria kiugo kĩrathiĩ kwenyenya mũthingi wa kwanyu tondũ ũcio nĩguo mũthingi ũrĩa ũtũmaga mũrĩe thĩna ũcio nĩguo mũthingi ũrĩa ũtũmaga mũtithiaga na mbere ũcio nĩguo mũthingi ũrĩa ũtũmaga mũtitheremaga no nĩkĩo Jesũ araikũrũkire arathi kwenyenya mĩthingi nacio ciĩtagwo ngoma cia matũra ngoma cia kwanyu nĩ irĩkũ ũrĩa mwenzako ngoma cia kwanyu nĩ irĩkũ nĩ roho ũrĩkũ wathanaga kwanyu mũhĩngagwo nĩkĩ ta mũrie mũhĩngagwo mũrore tu maitho-inĩ mũrore ũguo mũnyite guoko tanyite mũciĩ mwĩnake mũnyite guoko tarĩ kũmũgeithia we tiga gwĩcũngithia nĩ we tũrenda kũria tia gwĩcũngithia haha nĩgetha ndũkaheane we wa kwanyu mũnyite guoko ta mũrie atĩrĩrĩ roho ũrĩa wathanaga kwanyu nĩ ũrĩkũ ni uriku niki ni roho riku ni ucangiri uriku mukuraga naguo tondu o family ni ri ucangiri wao o family ni ri ucangiri wao yes ni mwarathimo Ngai wa moya murathime na mwende muno asante sana Bwana Yesu asifiwe. Tumebarikiwa. Basi